Itũũra-inĩ rĩa Gatũgũra wodi-inĩ ya Kabare kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwanyitĩte mĩa ũrĩmi ũtarĩ na ũhũthĩri wa ndawa matabanĩtie kĩgomano, na nĩguo gũthoma na gwetha kĩhonia kĩa ũrĩmi ũhũthĩri-inĩ wa ndawa na bataraitha itarĩ na kĩmĩko mĩgũnda-inĩ, na kuona atĩ gũkinyaria rĩu namba ya arĩmi arĩa marĩmaga ũrĩmi ũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Anyiti itemi makiuga atĩ ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera ũgũtwarithio na njĩra ya kũhe arĩmi mathomo hamwe na indo iria irabatarania na nĩguo gũkinyanĩria rĩtana rĩrĩ. Kũrĩma mũrata kũhũthĩra bataraica mũthĩre organic bataraica nĩ ndona nĩ mwega tondũ ĩndĩ ũndũ tena thumu na nĩ ũrahota gũkũria indo na njĩra njega. Tũmatũgũtema tũrutana arĩmi tũkambera barĩme batagũtũmĩra mabataraica na mandawa maingĩ mũno marĩa makũthũkĩra ũntũ tha ino mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ ĩrĩtwa lifestyle diseases. So twĩtũgia kwĩra arĩmi betũ wanwegu tũgũtũmĩra ndawa tũtigatũmĩra ndawa nyingĩ mũno. Bando twĩna trainings ingĩ tũbarutanaga ta safe use of pesticides barabaringa ndawa tũkabarĩra bwakara kũringa ndawa bwahakikisha bwĩna the protective gears. Kũringana na ũhũthĩri wa bataraitha hamwe na ndawa cia kũhuhĩra mĩmera nĩ ũkoretwo ũgĩcongereria mĩrimũ ta kansa, na nĩkĩo matabanĩtie mathomo ma kaingĩ na kaingĩ. Organic ĩrateithia nĩ ũndũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra bataraitha nĩ ũrathũkia tĩri nĩ ũndũ wa acidic, na ningĩ indo icio irathondekwo twarĩa ta ndawa ĩhuhĩrĩte kaũa na ĩgacoka ĩkahuhĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ĩgatũcokia mĩĩrĩ. No twarĩma kĩ-organically ĩyo nĩ bataraitha tũrethondekera na mahuti mama tũrĩmaga mũgũnda ta mahũa marĩa marũrũ. Ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera na ũnyitĩte itemi nene harĩ kũnyihia mahũthĩro ma mbeca mĩgũnda-inĩ, arĩmi makĩgunĩka na mathomo marĩa makoretwo marĩ ma ũguni mũnene kũrĩ o. Nĩgetha mũrĩmi ona akĩrĩmaga wakorwo ararĩma thamaki, wakorwo ararĩma nyanya, akorwo ararĩma mbembe, akorwo ararĩma avocado, ciothe rĩrĩa ararĩma agakorwo ena kũndũ angĩthiĩ gũtuĩka empowered kĩmbeca tondũ ũrĩmi wothe nĩ ũinvolvaga mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatũgũra gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.